Kũmũnengera mũrigo ta ũyũ mũreciria angĩaũkua atĩa? Egũtigwo akiuga Ngai rathima andũ acio, na tondũ macoka Nairobi macokie na thayũ. Ũyũ mũciĩ tũrĩhoyagĩrwo biũ ũyũ. Praise the name of the Lord. Nĩ ciĩko iria mweka atĩa na ta makangwĩre gwĩka wega gũti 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 wĩtaga atĩa? You know I'm so learned, so I want to put it in English, eh? Kira we nawe ndũĩ itherũ rĩu ũrenda kũhũgũka na gũkũ mene ndĩ wa 8. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, you don't decrease from who you are just because you did good to someone. Tamaka ndũnyihanyihagĩrwo nĩ gwĩka wega. Nĩwona ũguo mũhana tamaka noguo mũkahana rũciũ, na nĩ mweka wega ona to kũhana mũgakorwo nginya rĩu mũrĩ na kĩrathimo kĩrĩa mwaruta gũkũ, tondũ nĩ mweka wega. Gwĩka wega gũtinyihanyihagia mũndũ. Tamaka gwĩka wega gũtinyihagia mũndũ. Praise the name of the Lord. Gwĩka wega, kwarĩria andũ wega, what does it cost kwarĩria andũ wega? Ĩno kũrĩ andũ makwaragĩria ĩno. Niĩ kwĩ mũndũ itangĩoera thimũ ĩ loud speaker, tondũ kanua gake karagia ũru. Ndahũrĩire ũngĩ kinya ndangĩmenya hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ reverend, twathomaga nake. Niĩ ngĩciria nĩ agarũrũkire. Ngĩmũhũrĩra thimũ ĩkĩrĩra wega tu tu, ngĩigua uga nũgũ ĩno. Ngai, ngĩrigwo ũyũ rĩ ũtũire kũ? Na kwanja anjĩrire uru anjĩrire no ũkoragwo na wana ũrĩa wakoragwo twĩ cukuru. Kiuga ma mwathani rĩ, mũndũ ũyũ korwo nĩ anjarĩria wega rĩ, thimũ yake nĩ ĩngĩathira mwaki. Anjĩre ũhoro wĩ mwega, tondũ nginya kwaria wega rĩ nĩ gwĩkĩraga nĩ to nginya ũhe mũndũ mbia, to nginya ũhe mũndũ mbeca, no no warĩrie mũndũ aigue ta wamũrugĩra nyama. Praise the name of the Lord. Nĩkĩo wonaga athuri amwe marĩ atungu na ti kũrĩa, nĩ kwarĩrio wega mũciĩ tondũ akinya gakerwo. Na nĩkĩo wonaga thweri thweri cionekaga ta ciũĩ wendo, ti wendo ciũĩ, nĩ kwaria kahora. Jambo mume wangu. Atĩ nginya rĩu, atĩ rĩu nginya rĩrĩa akũnegenetie biũ arakwĩra, sasa angalia, niliandaa chakula saa 1, wafika saa 8, mume wangu, sasa angalia mambo gani. Atĩ rĩu nĩ kũnegenio. Ndũke na gũkũ Kĩambu mũtumia akũnegena ũkaigua ta agũcina. "Ĩ, rĩu ine gũkũ mũciĩ ũyũ gwatuĩkire ĩ," nginya uu, nginya ũkoria mwathani, nginya ũkawici kaba atumia mangĩombĩtwo ta rendio iria cia tene, akorwo nĩ arĩ forward na rewind. Atua kũnegena ũkamũhinya ka akagamba agateng'era nginya harĩa ũrenda. Kwaria wĩ mũhoreru rĩ nĩ kũrehagĩra andũ arĩa angĩ ngoro mwĩhoko. Kũmarĩria wega tu, kwĩ mũndũ ũngĩkwarĩria ma ona atakũhete kĩndũ wĩigue ta akũhe indo ciothe, na kũrĩ andũ mangĩkwarĩria harĩa ũgũtigarĩte mane. Kũrĩ mũndũ ũngĩkwarĩria wĩre mũndũ, Ngai mani reke ngwĩre nĩ kuma ira ndiũĩ nĩ atĩa ndĩraigua haha gũturwo. Ngai nĩ nĩguo Wangarĩ Maathai anjirie kũigua na nĩ ndaikarire karigwo. Ngai kuga atĩrĩrĩ, Ngai mani ndaigua ĩyo nĩ cancer. Ngai we ndũngĩikara. Sometimes rũrĩmĩ rũhoreru nĩ rũhoreragia ngoro ya mũndũ, na nĩkĩo muona ngĩmwĩra kanitha, nyitanai moko, hoera ũcio ũngĩ, tondũ no gũkorwo mũndũ ũcio ũrahoera okire ngoro yake inamĩte ona ndangĩhota kwĩhoera. Ta imagine ũngĩnyita mũndũ moko acoke aigue akiuga we mwene ũkĩhoera. Ũnyite mũndũ moko na ndakwĩra ũmũhoere, acoke aigue ũkiuga, mwathani he mbia, Jehova ndagũthaitha nduta thĩna-inĩ. Itho ũhingũrie maitho ũrore ithe nderwo ahoere. Praise the name of the Lord. Ambia mwingine kutenda matendo mema. Tumalize na huo mstari ambao unafuata, tumalize ndio tuende pale. Itharu nĩrĩo rĩega rĩa gũthika mũkristo mwega, mshirika mwega. Eni. Nami niliaminilo ndilo hili, Nami ninaloliamini, I am assured of this, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Aliyeanza kazi njema ndani yenu, I am assured of that who began a good thing in you shall make it complete even in the days of Jesus Christ. Amen. Wĩra ũcio mwega inyuĩ muoka kuonia famĩlĩ ĩno wendo, wĩra ũrĩa mwega wambirio thĩinĩ wanyu, Jehova aroũrĩkia wega. Ũtungata ũrĩa mwega ambirie thĩinĩ wanyu aroũrĩkia wega. Angĩkorwo Ngai akũmbire wĩ gĩtonga, wĩra ũcio nĩ aũrĩkie wega. Angĩkorwo Ngai akũmbire ũgatũra muoyo ihinda inene, ũhoro ũcio ũrorĩka. Angĩkorwo Ngai akũmbire ũgakenaga, ũhoro ũcio aroũrĩkia. Wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩirie thĩinĩ waku, ma nĩ aũrĩkie. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Rĩu no ũkorwo ũrĩaga thĩna na wĩ mũtongu. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, nĩ wĩra ũcio ũtarĩkĩtio wega. Jehova aroũrĩkia. Arĩa muombĩtwo, arĩa Ngai ambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu, arĩa Ngai augĩte ũyũ nĩ ngahe kĩrori, wĩra ũcio ambirie nĩ aũrĩkie, tondũ result cia kĩndũ nĩ rĩrĩa kĩarĩka. Amũkĩrai maumĩrĩra ma ũtũũro wanyu marĩa mwĩriragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kawĩra kau kega ambirie thĩinĩ wanyu arokarĩkia. Inyuĩ Ngai augĩte mũtigakua nĩ ndwari, arorĩkia kawĩra kega amũhonie. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu aliambia Musa, alimwambia Musa, hebu fungua kitabu cha Hesabu 6, na hizo ndizo baraka ambazo nataka kuwapatia hawa watu, kwa sababu katika haya maisha ni lazima Mungu atateua mtu atakayenena baraka katika maisha yako. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba walioamini na kuheshimu walibarikiwa. Unajua, unaweza kuwa na washirika pastor, unawahubiria vizuri na hawabarikiwi. Na unajua baraka si kutokana na kutoa. Hapana. Usiwahi fikiria Mungu ni maskini ati uende kumpelekea pesa ndio akubariki. Wewe unaweza bariki mtu na kitu amekupea? Ufunge hapa uone ukitajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. We no utongie mundu na kindu akuhete. Niwe nĩ tũranie. Unaweza tajirisha mtu na kitu amekupea. Kwa hivyo ni kumaanisha huyo mtu ni tajiri kukushinda. Usiai enda kanisani kuonyesha Mungu ni kama umeleta pesa ndio akubariki. Hapana, hapana. Ngai ndahakagwo nigetha arathime mundu. Ngai rĩ ti muthini ati ukamumakie na mbia. Ngai arathimaga mundu niki? Ni gutia arathimani aria kwamuriire. Are we together? Ngai arathimaga mundu niki? Na niĩ ndimwiraga, na hawa huwa nawaambia, zile pesa mnaletaga JCM sio za kufanya Mungu awabariki, ni za kuendeleza kazi ambayo mnafanyia Mungu wenu. Are we together? Nigetha ndukanaiguo makite ati ndinahotha riu ndikurathimwo maheni. Kwĩ andũ matathiaga kanitha na membia. We nĩkuo tũire na nĩ ũmakombaga. Are we together? Kanitha-inĩ rĩ, tũrutaga mbia nĩgetha wĩra ũcio ndũkarũgame. No ti cia kũhaka Ngai. Mbeca iria itũmaga tũrathimwo rĩ, nĩ iria woyaga. Ũkarora mũtumia mũkũrũ ũkamwĩra, maitu, ndagũthaitha, nyita tũbeca tũtũ ũthiĩ ũgũre gaburana, uga kiugo igũrũ rĩakwa. Akauga, Jehova, mũirĩtu ũyũ Ngai ndathimĩra, nĩangũrĩra burana mwathani, maica make ndakanaigue heho. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo. No ndũkanecirie woka na mũhothi atĩ ni wakati wa kutoa sadaka. Nyitai haha. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ marathimwo nĩ gwathĩkĩra arĩa mamũrĩtwo mamerage rathimwoi. Praise the name of the Lord. Hebu fungua kitabu cha Hesabu 6, hebu soma 23, 22. Kisha Bwana akanena na Musa. Sikiliza. Kisha Bwana akanena na Musa. Na kumwambia. Akamwambia maneno haya. Nena na Haruni mwana na Ambia Haruni ndugu yako. Na wanawe. Na wanawe, sio wewe Musa. Ambia Haruni, sio wewe. Wewe wĩra waku ũrĩa ngũhete nĩ kũrehe andũ. Tiwe, ĩra Haruni na ariũ ake. Waambie hivi. Waambie maneno haya. Ndivyo mtakavyobarikiwa wana wa Israeli. Hivi ndivyo mtawabariki wana wa Israeli. Kwa hivyo ni kumaanisha kati ya wana wa Israeli Mungu akateua Haruni na wanawe wawe wakibariki wana wa Israeli. Are we together? No wina Agikuyu, Agikuyu ni ugaga wegega. Tathoma ya Gikuyu Njoroge hau mbere. Ya Kikuyu ina usikie. Ngai arora ciana cia Israeli rĩ, akĩmenya atĩrĩrĩ, no nginya ndĩmamũrĩre andũ a kũmarathima. Musa rĩ, nĩ wa kũmarehe. Nake Harũni rĩ, reke amarathimage. Are we together? Na irathimo ici rĩ, nĩcio ndĩrenda kũmũtigĩra, mũciyũkie na mwĩtĩkie ũguo nĩguo kũrĩ. Ehe, tauga. Musa akĩra, Mwathani akĩra Musa ere Harũni na ariũ ake mahũthagĩre ciugo ici. Harũni akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩrathimaga andũ aya, no nĩ ciugo ici mũrĩhũthagĩra, na ciugo icio nĩcio ndĩrenda gũtigĩra andũ a werũ, nĩgetha kĩrathimo kĩu mũkĩgwatĩre, kĩmũikaragie inyuĩ na nyũmba na ciana cianyu. Praise the name of the Lord. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mama thiko nĩ moke. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũgeni? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hũthagĩra ciugo ici rĩrĩa mũkũrathimana. O hau nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmamũrĩra mũndũ wa kũmeraga marathimwo. Mũndũ arathimagwo atĩĩa maguta marĩa mamũrĩtwo mamũrathimage. Na kuma ũmũthĩ, hata nyinyi watu wa hapa mahali unaabudu kanisani, heshimu mafuta yanayokutumikia. Nimekwambia sio kutoa sadaka na pesa mingi itafanya ubarikiwe. Hapana, you cannot bribe God. But when you honor the anointing that serves you. Kwa hivyo ni kumaanisha wana wa Israeli, aliyetii mafuta ya Haruni alipokuwa anaachilia baraka alikuwa anabarikiwa. Ati makĩrwo maugage atĩa? Mwathani arokũrathima na akũmenyerere. Ici kĩu nĩ kĩrathimo kĩa mbere. Mwathani arokũrathima na akũmenyerere. Ehe. Mwathani arokũiguĩra tha ona agũtuge. Nĩwona inyuothe, Mwathani aromũiguĩra tha na amũtuge. Gũtugwo nĩ kũheo kĩrĩa wĩriragĩria. Jehova aromũiguĩra tha, tondũ nĩgetha ũtugwo nĩ tha ciambagia. Akũrora akũiguĩra tha, agakũhe kĩndũ. Amũkĩrai tha cia Ngai na mũtugwo nĩ Ngai. Ehe. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Iguei, mũtiramũkĩra. Mwathani aromũcũthĩrĩria na wendo na amũhe thayũ. We ũraigua ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ nĩ wehere ũgĩe thayũ. Jehova no igua arogũcũthĩrĩria. Nĩ Ngai ehithe ũguo, cũthi ũguo, akũhe thayũ na akũhe wendo. Jehova arogũcũthĩrĩria ũguo, akũhe wendo na akũhe thayũ. Ehe. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ. Thikĩrĩria rĩu haha. Nake Mwathani akĩmera atĩrĩrĩ, Magweta rĩtwa rĩakwa, rĩrĩa makagweta rĩtwa rĩakwa makĩmũrathima, nĩ ndĩrathimaga andũ a Isiraeli. Andũ a Isiraeli makĩrwo atĩrĩrĩ, mũtikanamũkĩre kĩrathimo kĩa Harũni angĩkorwo ndakangweta. Ti Pastor Ben ũrathimanaga, ti Pastor Ngina ũrathimanaga, ti atu, ti Bishop ũrathimanaga, nĩ Ngai ũrĩa ũgwetagwo nĩ ithuĩ ũrathimanaga. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mangĩkagweta rĩtwa rĩakwa niĩ rĩ, nĩ ngarathima andũ acio. Na tondũ nĩ ngwenda mũrathimwo, Ngai wa Isiraeli ndathimĩra andũ aya. Ngai wa matu-inĩ iguĩra andũ aya tha, ũramacũthĩrĩria na wendo nĩgetha ũmatuge. Ngai ndagũthaitha matigacoke moko matheri. Ndagũthaitha Mwathani mahonagie ndwari ciao, maheage gĩkeno, na ndũkanareke magacemania na ũru, ndũkanareke magacemania na ruo. Na Ngai ũngĩkona ũru mbere yao, ndagũthaitha ũkahitha andũ aya. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Wapi mama ya, wapi mama ya our sister? Wapi mama ya, kuja mama. Praise the name of the Lord. Nĩ mwaigua wega? Nĩ ndahunjia kana ndamũnegenera? Wacha niwaambie. Hakuna kuja mama. Bwana asifiwe. Mimi ndio nilikuwa nahubiria msichana wako. Na huyu alifariki akiwa kanisani. Sasa mimi nimehubiri. Na si wewe ulizaa huyu. Kwa hivyo tumekuja kwa sababu ya nani? Ya huyu. Mimi kazi yangu